Ngatho cia mwanya. Riu ucio ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu ni twaingira ikereka ria kana. Ndacokeria mwene Nyaga ngatho ni tondu ni tuma na gathina kanini ka mitambo na ni twahota gugathengia, na koguo ni nguhota kumuhekerera ikereka riri kana irungo riri ria kana nigetha hote kuhingia uria ari mutugo. Riu ni tukwenda kuruthiriria mutugo ungi, ni turaria uhoro kana umuthi turathie na mbere na kwenjera uhoro wa utonga uyu wa ugi na umenyo uria maithe maitu makoretwo kana mari na ugi munene, no riu nao maithe maitu aria mena mitwe nao makoretwo ario ahukia a kirira giki, magakorwo onio marahura kirira giki handu ha gugitirira, onio marahukia kirira giki handu ha gukihe hinya. Na ni tondu wa gitumi kiu tukagia na tumathina tuigana ona, no ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku, ni tukihotete guthie na mbere na gutindikana maundu macio mothe na ni tukihotete gukinya uguo. Tareke turuthiririe muthenya wa ngoima iria cia muhiriga na tuone athuri a meha. Athuri aya muthenya ucio wa ngoima icio cia muhiriga nio marokaga kuria mucii, nio agendi a muiritu uyu uraracirio, aithe wa muiritu uyu uraracirio, na kuga ni agendi ni kuga ni muru wa nyina kana ni muru wa ithe kana ni muru wa ithe mukuru kana ni muru wa ithe munini. Athuri acio nio makoragwo mena uigiririki wa guthinja ngoima icio, ona ciarikia guthinjwo nio marigaya nyama iria, ona gwakinya ni kwaria na ageni aria nio mariaria nao, ona gwakinya ni guthurima mburi iria ciracitio nio mekuruta wira ucio wothe. Uguo muthenya uyu ona rukoragwo wi wa ithe wa muiritu muno, muthenya uyu ukoragwo wi wa agendi a ithe na njira nene muno. Riu ni hari maundu maigana ona ingienda turuthiririe na tumaruthiririe na ugi, tuge hindi iria gwakinya ni gwathinjwo ngoima iria, na ni tukoragwo twina igongona ritagwo ria nguro. Igongona ria nguro rirutagwo na thenge itagwo ya kirige, na riu ringi na ringi thutha-ini kiumia kingi ni ithe witu ahe kanya ni ndiritaririe uhoro wa igongona riu ria nguro, na njarie uhoro wa nguro ni cia mithemba igana, gukura ni gwika atia, na nigetha andu mataukwo. Uhoro ucio wa thenge ya kirige ni wa mwanya muno tondu hau niho hakoragwo hena nguro, wona gwakinya ni nyama iria ikuhuthika thiini wa igongona ria nguro uria rikoragwo riothe ritarie nguro ni mithemba igana. No riu ngwenda gucoka o haria he igongona-ini riria ndaria uhoro wario, njuge ati ni gucoka gugathinjwo ngoima ici ingi. Ni koragwo na ngoima itagwo ya kihunyuro kia mwengu, ni tukoragwo na iria twitaga ya kurathira mburi irari thinjirwo muthenya wa ira, kwina eno ingi ino igwitwo ni atumia. Na wona twathie na mbere uguo, athuri aya nio mekuruta mawira mau mothe nigetha muiritu arikiheo mburi ya kahiu, ni tondu niwe urigitunyana kahiu karia hindi iria ino ya kihunyuro kia mwengu irikorwo ikirathwo. Riu undu uria wina bata muno na ni wega athuri ndinyihitie muno mwitikire kwenjera kirira, mutige kuhura kirira ni undu wa miaka yanyu. Wona mwauga undu ucio inyue mutiui na ti waho, andu ni makamwitikia no uma ni ati inyue ni inyue muri na kurirwo, no uguo tiguo kuri, na nikio wenjeri wi mwega. Na njokerie Ngai ngatho tondu ni njui ni ndunganite na athuri amwe, ukaigua mundu auga nie ndi kahini ndonaga maundu mahana uguo, na uguo niguo kuri, ni ithue turorite, ugatungana na athuri a muthemba ucio. Riu haha ni hari mundu wa bata muno, ati ni hari muthuri uria urikorwo akigaya nyama, na matuku-ini maya ni kuri na nyama ikoragwo igithinjwo, na ngoima iria wona ciathinjwo ni kuri moko macokagio, ukaigua gutire mburi ya Gikuyu itari yakua ki. Uguo ni kuga hindi ya ngoima yathinjwo no muhaka gukorwo ikimenyekana yakua ki, na koguo kiria yakua toguo igua tukiuga iria yakua maguta ma kururia mwehio, nikio yetwo ngoima ya atumia, tondu atumia nio mekwenda kururia miohio yao, na ni tondu wa gitumi kiu yakua maguta maria, na nikio no muhaka ikorwo iri na githita. Undu uria ungi twagire gukorwo tukirora thiini wa rugano ruru ruothe ni atiriri, ni ati hindi iria mburi iyo yarongorerio uguo ri, nyama iria icokagirio muruti, tondu itangikorwo ni mburi ya ndoco, kindu o kiothe uriruta kia wega
no muhaka kindu kiu kiricoka gukorwo kiri na guoko kuricokio. Koguo ngoima iria iri thinjwo thiini wa muhiriga ni iri moko na makengeto na nyama ingi inyitanite hau thiini ta higo. Ni hari na nyama ta ngai, na tukiaria uhoro wa ngai tumenye ni kuri ngai iria cia lymphatic system na ngai ingi ikoragwo i haha iguru cikarire mbaru, na nyama icio cikaheo muiritu nigetha mbaru iria kana ikengeto riria na norio ritagwo ihaha rigia na nongorio yario igie muiritu uyu. Na wona muiritu ucio wona arikia kunengerwo nyama icio ciothe ri na ni anengerwo nginya maturi, nyama icio ciothe anengerwo ciothe ciri mugwanja ri, ndangicirira king'ang'a-ini, egucirira nyumba ya nyina mari na airitu aratake na airitu a mucii. Uguo ni undu umwe na kuga thiini wa ndia ya muhiriga kana hindi atwaragia uhoro wa ngoima cia muhiriga, moko maticokagirio ithe wa mwanake, moko macokagirio muiritu uria uragurwo. Muiritu ucio urahika kana uhikite niwe ucokagirio moko maria, no moko mau matiagirwo gukorwo magicokerio ithe wa mwanake. Riu giki ni kirira kiurite muno tondu wona watwara ngoima icio o muthenya ucio kwagiriire gukorwo kuri na ngoima itagwo ya moko iria ikuheo ithe wa mwanake, nigetha nayo wona yathie kwa mwanake ithinjwo, nigetha ithe wa mwanake na andu a nyumba yao marie ngoima iyo. Na giki nikio gitumaga ati uthoni ungikua mutingianjia gwitia ngoima iria tondu na inyuĩ ni mwanengerirwo ngoima, na wona mwatua gwitia no muhaka ithengio tondu na inyuĩ ni mwanengerirwo. Na riu ni tondu wa gitumi kiu giki ni kirira kimwe kia irira iria thaka muno itetwo, irira ndauga iria thaka muno tondu ni wona uthoni riu no watiga gutuika ati ni gwitio, watuika ni gucenjania. Tondu hindi ya wandehera ngoima 5 na ni ndakunengera ngoima imwe ati ni ya moko maria ingia gucokeria, nake muiritu uyu na niwe murenda atuike muka wanyu, nie na nie ndatigirira ati muiritu ucio wakwa ni ndamunengera o ngoima hena moko na makengeto na nyama icio. Uguo ni kuga muiritu ena nyama nyingi muno, na kuguo ni etete arata ingi muno ake na ageta airitu a nyumba yao nigetha mamurire, nigetha mamuhekirira, nigetha mamuririkanagie hindi iria ariganirwo ati ni aririrwo na ndaracoka kwao. Riu tucokete guthie thiini wa uthoni tukaruta mburi imwe, tugoka tugatwara ngoima imwe, tugatwara ngoima 2. Wona twatwara ngoima 2 ikariga niki gikurutwo, niki gigucokerio, ukaruthiririo kona riu muthuri ura ithe wa mwanake we niwe maratharana na muiritu uyu, na muiritu uyu niwe arathie kumuciara, niwe maratharana nyama iria. Kirira kingi ni tukurora ta riu haria ndiroera kirira giki thutha wakwa haihurite miti ya mitarakwa. Andu aria moyo uhoro wa mitarakwa ni moyo ati ni twaragia uhoro wa gika na tukaria uhoro wa rurindi. Koguo ona ndona mutarakwa ngaririkana uhoro wa rurindi na ngamenya rurindi ni mundu murume, na ndaruthiriria gitina-ini kia mutarakwa ucio ngona muriricua. Riu nie ngakurana ti itheru uria werirwo withiari ni kuga atia. Niki ndirenda kuga ngiaririria uhoro wa maundu maya tondu giki ni kirira gitangithira na muthenya wa umuthi nitakumuhutithia, ndirenda kumuhutithia ati hindi iria ngoima cia muhiriga ciatua kurio, athuri mukaririkana gutire muhiriga wagiriire gukorwo ukiheo thi wa ngoima 5, tondu hindi iria Gikuyu kiaracagia mburi 30 niguo ngoima icio ciakoragwo ciri 5, ugacoka gukarutwo imwe iria itagwo ya gucina ndara igoka 6. Riu cokete ugathie ugakora ati maitu ni muracirie na akaguraririo, no wona wamuria mwatwarire ngoima cigana, twatwarire ngoima 2, angi makoiga twatwarire ngoima 3. Riu ukaruthiriria ukona ithui ni ithui twikiaritie muno, na nikio twagite wandanduku, nikio tugite na mathina maingi muno ma micii tondu ithui ni ithui twigekete na tukanina ruciaro rwitu. Riu ngioka gutiriha kirira giki nigetha tukarutiriria hau hindi iyo engiri, ingiuga ati ni tuguka thiini wa kirira kia hindi ingi nigetha tuone agendi aria aithe wa muiritu ri niki magire gukorwo makineo.
nĩ kũrĩ ũhoro wa kũgaya nyama na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kuga atĩ nyama iria nĩ nyama irĩkũ megũthiĩ nacio. Mũtugo ũyũ wathirĩire kũ? Warĩ bata ũrĩkũ wa kuoya nyama icio? Koguo wona ithe witũ atũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra kĩrĩra kĩngĩ, kiumia kĩngĩ gĩũkĩte, nĩ tũkarĩrĩria maũndũ macio na njuge tũtirihĩre hau, na nĩ ngatho cia mwanya ithe witũ aromwenda.